Makĩaria hĩndĩ ya kũhinga kĩgomano kĩa atumia atongoria arĩa marĩ rungu rwa kanjũ ya makanitha NCCK, atumia atongoria nĩ mareganĩte na mendekithia ma gũcokia rũthanju kĩrathi-inĩ nĩguo kũrũnga mĩtugo ya arutwo. Atongoria aya marauga thirikari kũgerera kũrĩ ministry ya gĩthomo kwamba kũhingia mendekithia maingĩ marĩa marutĩtwo nĩ ngwatanĩro ngũrani megiĩ kũrũnga na kũrera mwana mbere ya matuĩte matua ma gũcokia kĩboko. No tugirie atĩrĩrĩ, reke aciari na thukuru na thirikari tũnyitanĩre. Wa mbere twambe twenjere atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ kĩragia ciana citũ? Tondũ rĩrĩa tũngiuga kĩboko nĩ gĩacoka na tũtiramenya kĩrĩa kĩragia ciana citũ, tũtingĩkorwo tũgĩteithia. Koguo tũngiuga atĩrĩrĩ, maandĩko maugaga menyeria mwana njĩra ĩrĩa njega na onakũra ndakamiuma. Hapo nyumbani haumchapi mtoto wako, mwalimu ataanzaje kumchapa huyu mtoto? Itakuwa vigumu kwa mwalimu kwanza kumchapa shuleni. Hivyo lazima pawe na mazungumzo baina ya walimu, wazazi na idara au wizara ya elimu. Itakuwa vigumu kumwadhibu iwapo aadhibiwe nyumbani. Woni ota ũyũ ũkĩrutwo nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari kĩa World Vision arĩa makoragwo magĩthingata ihoto cia ciana makĩendekithia kwambe gwethwo gĩtũmi kĩa mwana kũgegenyũka mĩtugo-inĩ na gũcoka kũhĩmbĩria motaro na mĩario gatagatĩ ka aciari, arutani na thirikari. Reke twambe tũranie atĩrĩrĩ, nĩ harũĩ rworĩire, nĩ kũ tuorĩire, nĩ kũ twatiganĩirie ciana, because I want to tell you, mwana wa Kenya today nĩ akwenda gwĩcirio mũno, even background ciana imwe iroka irĩ hũtu. Kĩama kĩa ene mathukuru ma andũ kĩũmbe onakĩo gĩkiuga gũcokio gwa kĩboko nĩ gũgũtũma kũgĩe na njũkanĩrĩro gatagatĩ ka arutani na aciari, amwe makĩhanda macira igoti-inĩ makiuga nĩ kuna ihoto cia ciana, makĩendekithia kũgĩe na mĩario na ũiguithanio wa ũrĩa angĩkorwo gĩboko nĩ gĩgũcokio ũrĩa kĩrĩkinyanagĩrio gũtekũrehe mwatũka. Nĩ twagĩrĩirwo kwaria na ciana wega, nĩ twagĩrĩirwo kũmatara na nĩ twagĩrĩirwo kũmenya nĩkĩ kĩramagia nĩgetha tũhote kũruta mbeca na kũruta indo iria twĩ nacio, tũtigathiĩ wĩra na kũũrĩra ciana citũ, tondũ twaciũrĩra tũke na kĩboko-rĩ tũtingĩhota kũmateithia. Marĩtie hĩndĩ ya kĩgomano kĩrathiĩ na mbere kũrĩa NCCK ĩraranĩria na ikundi ngũrani maũndũ-inĩ marĩa marahutia bũrũri, na oho NCCK ĩgĩkĩranĩra kĩrore na World Vision mwerekera wa ũrĩa kanitha ĩkũnyitanĩra gũteithia harĩ ũreri-inĩ wa ciana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.